mathiĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwa we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Isaia 40 mũraini wa kanana ekuga atiriri eni nyeki yumaga na mahũa magaitĩka no rĩrĩ mũgambo wa Ngai witũ ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Leo tafarĩra ya Jambo Radio haha o rĩngĩ twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa Ngai. Ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Mwathani, ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũyũ ũrĩa ũrairio gĩka, nĩ ũyũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka ũndũ ũtaringanĩte na Ngai. Haha tũriumaga nja wa mĩhĩrĩgo tũkaingĩra bũrũri wa Amerika kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai thĩinĩ wa mũtambo wa Jambo Radio Network bũrũri-inĩ wa USA. Meciria ma Ngai maticenjetie, meciria ma Ngai matigarũrũkĩte, meciria ma Ngai maikarĩte marĩo meciria ma Ngai.